Moigaga itihandagwo mugunda, angĩ makoiga ikaire acio ti rĩa gĩtheri. Ndĩraria ũhoro wa nyama. Nyama cianainĩrwo ona gũgatuĩka acirĩi matiagaga ngemi rĩrĩa maciona rũtara-inĩ. Reke twarie cia nyama na njĩra ndikĩru. Nyama nĩcio irio iria irĩagwo na njĩra nene mũno gũkũ Nairobi, gĩtũmi nĩ irio cia naihenya na mĩrugĩre yacio ndĩrĩ magongona maingĩ. Hihi kĩhumo kĩa nyama iria irĩagwo gũkũ Nairobi nĩ kĩrĩkũ? Tunyitĩte thabarĩ tũrorete gĩthĩnjĩro kĩa Dagoretti, na gũkũ nĩkĩo kĩhumo kĩnene kĩa nyama. Gũkũ kumaga nyama cia mbũri na cia ng'ombe. Arĩithia a ng'ombe kuma Narok, Kajiado ona nja wa itoka cia bũrũri ta bũrũri wa Tanzania marehaga ng'ombe gũkũ na thutha wa gũcienderia thĩnji igagĩtuĩka nyama. Kũringana na endia na agũri thoko-inĩ ĩno, makĩria ma ng'ombe 500 nĩ ciendagio o mũthenya. Kiugo gĩkĩ kĩihũrĩte ng'ombe iria rĩu thutha wa mũgũri na mwendia maiguithanĩria igũcoka gũkorwo igĩtwarwo thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro na gũkorwo igĩthĩnjwo nĩ ng'ombe iria ciumĩte mabũrũri ona ningĩ manja na icigo ciothe cia bũrũri. Nairobi ika ĩna makĩria ma ithĩnjĩro 5 iria o mũthenya ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya ũthĩnji. No ũmũthĩ rĩ wĩra uma mũnini, ũmũthĩ tũnyite ng'ombe 20 na ingĩ 40, ũmũthĩ tũnyite kĩndũ 62. Tuge rĩrĩa kwĩ wĩra nĩ nyendagia kuma mbũri 5, 6, 7 okinya 10 kũringana na wĩra ũrĩa ũhana. Ici no imwe cia nyama iria cietereire gũcamania na mũcirei. Hihi imwe haha ikũrĩo ciĩ choma, ingĩ cirĩo ciĩ tumbukiza, ingĩ ikorwo ikĩrugwo ciĩ ka dry fry, acoke gaikĩrio kabiribiri kwa umbali. Kũringana na ũthuthuria witũ, makĩria ma ng'ombe 1,500 na mbũri itanyihĩire 1,000 nĩ ithĩnjagwo na ikendio gũkũ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Ũthĩnji na wendia wa nyama gũkũ Nairobi nĩ ũhingũrĩte mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kuma athĩnji, endia ona acini. Katuge o mũthenya twendagia ng'ombe, na kũngĩkinya ta Friday, Saturday ũguo Sunday twendagio na ng'ombe ta 2 ũguo, ningĩ na mbũri ta 5 ũguo, ona ngũkũ makĩria ta 50 ũguo. Gũkũ nĩ bypass ĩrĩa ĩigweta ta Kamakis na kwĩna mariko makĩria ya 200 ma gũcinĩra nyama. Ũũ nĩ ta kuga makĩria ma mbũri 200 nĩ icinagwo oro mũthenya. Thoko ya Kenyatta Market nayo nĩ imwe ya iria irĩ ngumo makĩria na ũcini wa nyama, kũrĩa ona kũgĩte ngumo makĩria tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ aceraga kuo kaingĩ na kaingĩ kũrũma kanyama. Tau nĩ kona thoko ĩno kwĩna busheri 10 na busheri ici 10 kũrĩa angĩ ona mendagia nginya kũgũrũ kana guoko, no niĩ nyendagia ng'ombe 2 kana 1 na nuthu rĩa gwĩkũha, na nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai. Ona kumũrĩa mũnene ũkĩre haha nĩ tuonaga ithuĩ tugaga nĩ tuonete guoko kwa Ngai, tondũ kuma hĩndĩ ithuĩ tũrutaga wĩra witũ kama kawaida. Harĩ matũra marĩa mothe marĩ Nairobi gũtirĩ itũra rĩtarĩ makĩria ma busheri 2 o nginya 5, na ciothe gũtirĩ itendagia ng'ombe na mbũri karũndo. Ona thengia ya gũkorwo nyama cianacukĩrwo gũkorwo ciĩ kĩhumo kĩa mĩrimũ ta gout, mũrĩre ũrĩa aikari a Nairobi macirĩaga na wendo mũingĩ nĩ kĩonereria atĩ ti ũndũ megũtiga ica ikuhĩ. Mambura-inĩ ta maya ma Christmas, kanyama choma nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩagwo mũno gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na nĩ irio cia naihenya mũno makĩria, tondũ wakinya handũ wĩragwo kwĩna gachoma na ka fry na ka dry fry. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wakũra.